Utungata wa gutuma mbeca na thimu niguo Mpesa ni urareheeire kambuni no mbeca iria nyingi ugikura na gicunji gĩa 18 harĩ igana na kurehe shiringi birioni 35. Utungata wa kuheana internet naguo no urakũria na gicunji gĩa 10 harĩ igana na urarehera kambuni no makĩria ma shiringi birioni 19. No na kuri uguo mbeca iria ciumanaga na andu gutumanira ndumiriri kana SMS ni cigwete na gicunji kia 1.2 harĩ igana nginyagia shiringi birioni 8. Hindi ya kurekererio kwa riboti yegie mathabu ma mwaka, muikariri giti wa kambuni no Nicholas Ng'ang'a augite ati igoti riria ririhagio ni thirikari nirirahinyiriria faida iria kambuni no thukumaga. We do point out to the government that we feel that maybe there are other ways of raising revenue without pitching too much into the company and its customers. CEO wa kambuni no Bob Kolimona kiarauga ati niguo matigatorio ni makombe ma gucenjia gwa thoko ni manjite kuheana motungata mangi ta kugacirithia ugima wa mweri. Focused on kind of 3 principal areas of agriculture, of education and healthcare. Girifotera Inoro TV, Jetagwo Njoroge wa Githĩnji.